maita maria maingi hindi ria turarera ciana citu ri tutiuragia kana ureri uyu urarera ciana ici ri niguo wagiriire ni gukorwo ukirera we ukiraga yani ni gutwarithia matuko na mbere ukiraga ugakoma ugeka maundu maria magirirwo ni gwika ukahakikisha ni maria ni makoma homework ni ciekwo no ndwiuragia atiriri ni hari uria ingihota ku improve ureri wakwa nigetha ciana ici ndicitue ndicirere wegega kuri uria ndiracirera riguo ni hari angikoni hari kaundu aciari mathuire ni kurutwo mahitia ungikenda muciari muhitanie nake ta murehe kaundu ataraeka wega kana hari handu aratera ikinya thiini wa ureri wake marakaraga muno no ru muthenya wa umuthi ndereti itu hau neho ndirenda twariririe muno twaririria uhoro wa skillful parenting ate ureri wina utaramu ureri mufashirire ureri wina methugunda ureri ure na goals wina maundu urenda gukinyaniria nigetha ciana ici citu ri onawe uri ta muciari cikaigua effect na positive effect ya gukorwo ati meno ni maragia na ureri mwega iyo ni ndereti tu ya muthenya umuthi njitagwo Njeri wa Kamau mwega ona nie ndi mwega thiini wa studio turi na Gabriel Maina ni mutarani turi na Esther Mwaura nake ni mutarani muno iguru ria maundu moreri na ageni retu na uthiini wa studio muriega ringi thank you muno reke twambiririe ndereti cia muthenya umuthi na ngwambiririe nawe Esther tondu ndereti ino gwicire tondu ni uhutanitie muno no maundu moreri nyambe njurie atiri twarera kiundutho ikani tu uria tureka Ngatho muno Njeri uhoro-ini wigi ureri turaiga riu ni kurera in a skillful way kurera ureri wina umenyo ni tore mundu athia skuru agathoma akagia na skills ya kuhuthira computer riu niguo turenda the young parents marere ureri wina skills wa kumenya ati ni ndaingira muci uyu ndagia mwana ni akigia mwana to kugia tu lakini ararera mwana ucio kuma arionda tumukinyie nginya haria mostly the child nginya 18 years uri okurera mwana ucio uri okumumenyerera uri ogutwika murata wake uri ogucommunicate nake no uri ogutwika responsible hari mwana ucio riu niyo ndio teta skillful parenting ginya kika budgeting no involve mwana you are there as a parent nduri muciari wa iheo nduri muciari wa gifts we muciari in presence na muciari uranyitania na mwana ura work together na mwana waku to kurera ukaneana lakini ti uciara ukaneana lakini ni urarera both muthuri na mutumia nieri aha good Gabriel Maina njoke hari we njuri atiriri thini wa bururi uyu witu kuringana na woni waku ri weta mutarani tondu ni ukoretwo wi mutarani matuko maingire ureri uplayaga part eigana atia thini wa muturire wa mwana uyu uria agatuika mundu uria agatuika ureri uplayaga part eigana atia ni wega muno ureri wa mwana ukuaga gicunje kia 70 hari igana kia kiria mwana waku agatuika na ni undu wa undu ucio we wi muciari wagereirwo ni kumenya nigetha rucio rwa mwana waku rwi moko-ini maku na nigetha uhote guteithia mwana waku ri ni ngwenda kwamba kwira mwiroreri wa Inoro kiugo giki nikio turame skills urathomithia mwana uyu waciara agatuika ki wa mbere no nyende gukwira Njeri kwina thina tondu andu amwe na matuika aciari mbere oni ciana no cio ni ugwati munene muno tondu mundu wothe takinyitie miaka 18 na ni agia kana ri nona watho wa Kenya uramutua mwana na nigetha twambe tuteithie ciana icio ciana ile stari ciragia ciana ri tumerere ti ihinda ria gutuika aciari muciari eterera na rĩrĩa rĩothe ũragĩa ndũgũ na mwanake wĩ mũirĩtu rĩ wambe ũmenye ũreharĩria gũtuĩka mũcia we wĩ tayari gũtuĩka mami wa kana na we mwanake rĩrĩa ũragĩa ndũgũ na mũirĩtu rĩ ũmenye ũroya mũirĩtu ũcio ũthiĩ ũgatuĩke baba wa kana wĩ tayari Keri no nyende kũheana kaũndũ kani Njeri nderi nyamũ twĩtaga nderi ĩthondekaga gĩtara kĩa mĩigua wa mĩgaa na ĩthondekaga ĩkĩraga guoya watu thungura turia thinjite yarikia kurekia matumbi meri igakomereria nginya magakura hinda ria guturika mageka atia magaturika ri
igaikaria nginya ciana icio cigakinya hindi ya kumbuka rä ikona nä ciagimara no ciåmbå ri yå ka kainä-inä ya gä tara kä rä kå kä u gä gaita guoya å cio wothe gä gatigwo kä mä igua ciana icio ikanegena we wä må ciari nä harä a å ndå wä kaga wa gå tå ma ciana ciaku å cieherie comfort zone ikanegena nyina agå kamera atä rä rä ndärenda å rä a å tekwenda gå ikara gä tara-inä oke ng'ong'o ndä mwä ke atä ndä må mbå kie nderithiaga igå rå kona na mwana å rä kå akamwä mami gå kå nä kwe gå kå nä kwega baba gå kå nä kä nä kwega ciakinya igå rå biå rä ĩkarekia mwana å cio rä u mwana å cio agathiä akä negenaga kiugaga mbu arorete kå gwa no nyina ateng'erete na nä kä o ona Biblia yugaga nderi nä very swift mwana å cio ndangä hit ground nderi ĩtokĩte rungu rwake na ĩkamå kua ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ yaturĩ-inĩ mwana ũcio gwĩka atĩa kũmbũka rĩrĩa mwana ũcio agakinya hĩndĩ ya kũmbũka nderi ndiuragĩrwo ĩthiĩ igũrũ rĩa kĩ rĩa matu koguo rekei tũteithie ciana citũ ithuĩ athuri mũno rĩu haha ndingwenda kũndirĩra athuri reke presence yaku ĩkorwo ĩ hau mwana waku egĩka atĩa akĩmĩigua thengio mũno reke twarie na ageni aitũ thĩinĩ wa studio hau thutha Hamaretwa nĩ Kĩgo wa Gĩcini kuma kũramũrũka Kandara nĩ wega ndaigua ũreri wa mwana wanjagia ũrĩ kuma arĩ o nda ya nyina na nĩkĩo gĩtũmaga atuĩke kĩrĩa agatuĩka aneneha no ithuĩ aciari arĩa tũratuĩka aciari thaa ici ithuĩ rĩu rika rĩrĩa millennium na Gen Z na arĩa tũgũtuĩka aciari ũnjeka hena challenge ingĩkorwo ho tondũ mwana ũcio harĩa aramenya gũkinyũkĩria aretherwo ndĩkĩa mwana ũcio agatwarwo ndĩkĩa akarerwo nĩ mwarimũ wa ndĩkĩa akagĩrwo nĩ mũirĩtu wa wĩra cukuru mũirĩtu wa wĩra akamũrera wanakona na time ya nyina kana ya ithe rĩngĩ ithe wĩra na nyina wĩra arĩko tukwo mũkore toro rũcio kĩrĩ mũirĩtu wa wĩra atwarwo ndĩkĩa kana atiganĩrio mwana ũcio ũreri wake hihi nĩ wakorwo ũcenjetie gatagatĩ gake na aciari akĩerĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu mũndũ ũngĩ ũrĩ na kĩũria Hamarĩtwa njĩtagwo Wangari wa Njeri na woni wakwa kũrĩ ndereti ĩno nĩ njambe njuge aciari akwa Njeri na Mbũrũ nĩ manderete wega ndĩmacokerie ngatho mũno na njuge o torĩa matukũ marathiĩ kana generation ciracenjia ndiĩ kana nĩ ndĩrona no ũreri nĩ ũracenjia ti ta tene ũrĩa niĩ ngĩciarwo niĩ ndĩ first born irigithathi na ũrĩa last born ararerwo tutirĩ same niĩ nĩ ndahũragwo mũno ngĩendwo gũcokio njikare wega no last born nĩ kwarĩrio ararĩrio rĩu ngona ũreri nĩ ũracenjia mũno so nĩ tũkwĩrwo nĩ ũrĩkũ mwega nĩ ũrĩkũ mwega we ũrona nĩ ũrĩkũ mwega wa gũtandĩkwo icio nĩ gathĩria gũtandĩkwo gĩtaratari kĩarĩ kĩega mũno nĩ tũgũcokereria ndereti tuthuya kahinda gatarĩ kũraihu nĩgetha tũgĩe na kũmenya ĩno tũreta skillful parenting nĩkĩ gĩtuaga mũndũ a skillful parent nĩ characteristics irĩkũ mũciari ũyũ atari atĩa nĩ makinya marĩkũ ngũkinyũkia niĩ rĩu ndaigua ũhoro wa skillful parenting na nĩ ndĩrenda gũtuĩka a better parent ngũkinyũkia makinya marĩkũ thutha kahinda gatarĩ kũraihu page ya Facebook nĩ Inoro TV ona Instagram tũrĩ okuo Inoro TV yakwa nĩ Njeri wa Kamau Facebook nĩ tũrĩ page ĩngĩtagwo reke twaranĩrie official koguo tiga woni waku ũria kĩũria gĩaku maũndũ marĩa mothe ũrenda twaranĩrie ndereti ĩrĩa ũrenda tũrehe next ũtige wauga hau nĩgetha tũkaranagĩria maũndũ marĩa mũrenda twarĩrĩrie igũrũ rĩamo mũthenya ũmũthĩ twarĩrĩria ũhoro wa skillful parenting koguo rekei tũthiĩ na mbere na ndereti na ngwĩciria ngũkũhe kanya nĩgetha rĩu ũtũtarĩrie mũciari ũyũ ũreta skillful rĩ atari atĩa ũgĩcokagia tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũcokia kĩũria kĩu nĩ gĩgũcokia icio ciũrio okay thank you mũno mũciari ũretwo skillful parent rĩ nĩ mũciari ũramba kũrora ũndũ wa mbere tugire kuma mwana enda both men and ladies akore mũciari wa mũthuri kana wa mũtumia ũrĩa aratake care ya mwana ũcio wĩnda maũndũ megiĩ clinic and whatever
ucoke kuma hau muciari uyu wagea mwana between 0 na 3 years hau niho muciari na mwana manyitanagira biu amangiuranwo hau ni moranwo na niho muciari arathi wira niho muciari arathi gucaria ni ndu wa mwana uriku but regardless kana ni urathi wira kana ndurathie daily no nginya umenye maundu ma mwana waku kana ni guthia wira kana nduguthiaga no nginya ukorwo wiho ni ndu wa mwana waku undu wa mbere kurora tau ni kwina child abuse kurora mwana uyu uri maundu make mesawa tondu aria mama abuse kana aria so close to them undu ucio ngi ni kurora mwana uyu nehetwo basics yani basic needs ciake nihe siho na ni wara provide undu ucio ngi ni uronia mwana uyu love mwana uyu ko ringi ni eka kaundu kega tari ona kubundithia mwana tupoti na akamenya no bati ku appreciate mwana ucio then kurera mwana ni mwana ndukamurere mwana na akure tawe rera mwana ati ni mwana to tari uroraga ringi utuge for example kehuthire pastors kids makona restriction nyingi muno ati mwana ucio ndegwa tuike perfect throughout akaimo o mwana wake na iko muciari uyu ni skillful ndangituma mwana uyu akure take afati kumurera yes ni gutuika the role model no lakini amurere ta mwana ni arekwa thake ni arekwa interact na aria angi ni arekwa amenyane na aria mamurigiceirie ni arekwa amenyane na family ciao ni arekwa amenye the generations kuma weri generation ciake ihana and again communication gatagati gaku na mwana kwi mundu aigate thiku ici ciana ni kuhurwo ni kwaririo ti kuhurwo aikoro mundu ucio ni arathikiriirie kumuramura magatheti Wednesday akina kama umamuramurire the best what is skillful parenting ndurabatara already the punishment but disciplining the child the right way to discipline roles ya skillful parent ri ena ku discipline kwega ku communicate kwega na mwana tondu na ringi mwana ni ukorani agwithia kindu umuhure gukwira atiriri mam ndungijirire joy kama hugemgonga kira tura avoid ni pain putting pain no bible ni ratuonia kurera mwana na njira iria njerekere na ndakamyu mona akura ndimanishite uhure kuraga tondu aingi mararwa na ciana tari mundu marafight nake tita mwana ara discipline maundu ta macio and again kure skillful parenting trainings cionekaga ri ni train muno the young parents ara marigira ihiko-ini kana the young, let us say the young parents the Gen Z now ni maragea ciana we are training them na kwina those skillful trainings sirathie na mbere na cironeka ko muno tata ici iri thini wa 5 counties but in Nairobi but in Kiambu imeselectiwa sub county ya Limuru ekuo thini wa Kabuko primary ni kuitrinagirwo gutrinagwa arimu wa trainwa aciari na gutrinwo the leaders community leaders na religion leaders na muno mwarimu ndu wothe ukorwa akifundithia ciana kanitha aya mafundithagia ciana kanitha mundu wothe ne fati gukona kirathi kiu theki na skills nyingi biu cia ciana thegio muno kwaga kugia na skill kana kwaga kuikirira skills thini wa parenting ri gutumaga muturira wa mwana ucenjagia tere hindi ria arerwo ni muciari utarekirira muno skills ni wega muno kiuria kiu hindi ria wi muciari warera mwana wamurera wamutigania oro uguo githaka-ini kia muturire kana weru-ini wa muturire ndari undu oyu uria angihota gwika wa muturire wake mwana ucio ni kumunina weka atia ni kumunina wa munina na maundu maria agathi arani we mwene akarani maundu maria moru tondu mo maingi thiini wa muturire uriku uyu na koguo mwana waku agakorwo wa kunyamarika na ndagakorwo na mundu wa murutire na ni mui he ciugo cierirwo atiriri children has never been good in reasoning but they have never hesitated in an imitation mwana uyu waku egukovia maundu mariku maria mena gukunja na koguo chances ciana ciaku ni ici aria angi me kirathi aku makoo makiongithia mageire twana mwana ucio ekwanjiriria maisha macio ri maisha make manjiriria thi tondu ri hindi ungijiguithia ati mwana wa muciari university na akawa kwe maternity ati handu magacamania ke-ini muturire-ini tu undu ucio waga kuteithia mwana waku kwendia kunywa bangi na crime ciana ciaku nicio cigakorwo citongoretie kundu kuriku na wagata tondu ngi muru muno uguo we wi muciari maisha maria uraikara nie ndi muthuri ngoka anywete njohi ngagunyuaga thigara mbere ya ciana ciakwa itikanywa thigara ikanywa bangi
no amonirie no amarutire ticio skills iria wekire atia wa marutire na iguru ri oguo ciana ici ciakwa nie na nie ndeithe wao rucio rwakwa ni doomed umuthi ciana ciakwa ni Gabriel cingeigua baba ndaraigua wega ni thimu ngiriririri magiukaga handu hariku hindi mwe ndokite gucindirwo ni mundu mwaganu gwakwa nyumba na ikagwatio no mwanake wakwa to ndaikaraga compound-ini thutha ndeka 20 ariha aiguite baba we naki ena thina koguo we muciari akona ndenda rucio rwaku rukagira ramona wau umuhe skills cia muturira ni egutoria maria mothe maria mwikaga atia wakwa we muthuri ni ukwenda thina muingi biu matuko-ini maku ma thutha thakana ciana icio urona thengio muno hari kaundu kwenda kuongerera iguru ria skillful parenting kaundu kanini tu ngenda kuongerera iguru ria skillful parenting tugaga uria urarera umuthi no maciaro mari ukaria rucio mwana tumutugaga ta seedling tondu kwi mundu ngikora ena muti wa matunda muti ucio aumenyagira kuma irima riria arienja thumu uria arikira mai mari ariitiriria na itunda riu akarirora muno nginya pruning no mwana ri tumutuaga ta muti ucio that ni urenda maciaro mega maimanite na muti ucio this skillful parenting na ni skill yarehirwo ni ICS inaitwa Invest in Children and the Society, strengthening families and protecting the children. So with that, ara protect the family, noga protect the child. Ukamurera ta uria ungirora muti waku. Tondu wenda maciaro mega rucio. So the more unaipariria, the more unaweka borea, uguo noguo ugekora rucio no aria maciaro mega maimanite na mwana ucio. Wenda ngari karugama nja gwaku, you have to be a skillful parent. Wenda ukambukio na ndege, you have to be a skillful parent. Thengio muno reketa betutithia hanigitha tucokereria tutirihe ndereti twa muthenya umuthi ni kuri ureri na ni kuri skillful parenting reke tutirihe ndereti twa muthenya umuthi na ngwehoka ni kwandikaga tondu ona nie riu nyandikite maundu maingi muno ndiramandika haha na thimu nigetha ndimaririkane maria itaroi maria itararumagirira riu ndimarumirire umana kiuria kana woni kiuria hai hamwe twetagwo Ashira kuma Karatina kiuria yakwa ni riri thaici as we are family time ni yoetwo ni thimu muno urakora aciari hwaine mari thimu-ini na matinda wira koguo nginya mwana ucio ndarona time ya kwaria na aciari ake tungika ate to prevent family time kuoyo ni thimu rito rakwa ni Mainaga kuo kuma mwena wa Nyeri na niĩ wakwa uma woni kuri aciari ona one mabatie makona character traits tugaga ya balancing freedom na discipline ya mwana tondu the moment for example mwana wa muiretu arenda kindu kuma hari muciari wa muthuri the moment wa muheyo freedom ya expression ni murikona healthy conversation gatagati ka inyueri ti mwana okoka mutuma maybe kwe maitoguo uramwira uguo noguo na the other thing ni yo ya behavior discipline ni basically the behavior uka control mwana mitugo iria areka ona mukiaria ukamuonia mitugo miega na mitugo miuru na agakorwo na freedom yo ati ona agika uri nyaramenya areka undu muru na undu mwega egio kwa marito ni Caroline Wakio kuma Kirinyaga ndia Kanyakine undu ndengenda kuga ni gupost a challenge to the parents especially the young parents ni turamenya ni murang'ang'ana muno gwetha mbia guthi barua but at least spare time na family yaku most to that child no ri ukagokora riria aciaria ya nini gute watarenda kuthi starehe we umuthuri mwanake munini nenda guthi kuraraga na kuira buini ugokaga kiroko ndona time ya mwana ucio kana renge ni mwana ucio ni mwana ucio badala muikare thi murere mwana ucio muinywere na your partner mwana ucio mura mukatwarira grandparents mukatwarira other relatives rerai mwana ucio mutiramoni ntirera ntega remember mwana ni ukorio kiuri iguru ri mwana ucio be accountable of uyo mzigo ambayo ulileta tondu arethire ukimenya gore oreka be responsible mzazi challenge thengio muno na gwicirie ni atuhewo ni mwega muno wa kuhinga direct no tutikuige tutaiguite uhoro tutaritie uhoro wa communication tondu ni agwetwo muno ni tuigua ni macokera muno uhoro wa communication
effectful kana nä gä thå ngå kä ga effectful communication na ciana ciaku rä ĩtariĩ atĩa ngwĩka atĩa ndĩ ta mũciari wĩ ta mũciari rĩ effective communication yanjagia tu o harĩa nona warugĩra ciana ciaku ũngĩenda kũmenya mwana waku ũrĩa waragia na ũrĩa ũtaragia kana mwana ũrĩa wĩna thĩna communication ĩriuma hau rĩrĩa mwaruga if you eat together always rĩrĩa mwĩrĩa hamwe mwana ndarega kwaria rĩrĩa mwĩ hoya hamwe mwana ndarega kwaria rĩrĩa mwĩ thoma Bible hamwe mwana ndarega kwaria effective communication rĩngĩ rokera rĩrĩ mũciari ndarĩ available kana ndakoragwo kuo rĩngĩ okaga weekend wĩ ta mũciari wa mũthuri rĩ nĩ ũbatiĩ ona kwao nĩ kuoya twana twaku twa boy umagara na tuo matware kĩnyũthi we mwene personally the more mnaenda no ekũhingũka na no egũkwarĩria okorwo nginya nera matware twa saluni enda dina kaide tukaugaku kana okorwo ni kanita twarana na ciana icio ciaku no nginya muri communicate mutingithi mukirete ugo no ukumenya what is happening na no ukumenya mathina maria mena ciana na no ukumenya mwana wikitwo uru ni mundu kana mwana othritanitwo kana mwana urabatara kindu no ti gutwikaga ati mwana nginya munini erwa core muciari cukuru acoraga tugoko murango-ini tondu hati handu marageina mwana acoraga tugoko akoria ati umechora baba tondu we onaga goko karaneana mbeca ndari onaga okay hau hati na communication nikio tuga communication ikorwo iho na muciari ukorwo iho nundu wa mwana waku na CBC ni very nice ira involve muciari ukorwo hau thengio muno Gabriel Maina tuhingire nderetu ya muthenya umuthi na ciugo ithano tu tigakire ithano nĩ nyingĩ no nyende njuge atĩrĩrĩ njĩtĩkĩre njuge ũũ ibuku rĩa Thimbũ riugaga atĩrĩrĩ mwana atariĩ ta mũguĩ guoko-inĩ kwa mũgĩmi njamba mũguĩ na ta cierĩ nĩ skilled cithondeketwo nĩ mũndũ mũgĩ kwoguo rĩ we nĩgetha mwana waku atuĩke mũhotani ikuga harĩa mũguĩ ũcio ũgathiĩ ũkĩratha gĩtho mwaka nayo ũgathiĩ ndĩrenda gũkwĩra we mũciari korwo wĩ maica-inĩ ma mwana waku thikĩrĩria mwana waku active listening aria na mwana waku na ucoke wĩtĩkĩre gũkorwo maica-inĩ ma mwana ũrĩkũ negative behavior ĩrĩa ĩna aciari aingĩ mũno aciari twĩna negative behavior ũkaga wĩ mũrĩu irumi atumia protect athuri anyu gwĩ ciana cianyu na inyu athuri mu protect atumia anyu gwĩ ciana wona wewe mutumia wagitĩra muthuri waku gwĩ ciana rĩ ciana ciaku nĩ cikũhe nyina gĩtĩo na we mutumia wa protect muthuri waku na ithu athuri rekei tũrũgame na igũrũ ta athuri role model na he ũndũ ũngĩ njeri wa bata mũno ingĩenda kũgweta mwana ũyũ mũnini kũrĩa tũraruta crime mwana wa mĩaka 3 na nĩguo mwarĩ wa ithe witũ haya kũgwetete angĩmistreatwo either nĩ mũirĩtu ũramũrera kana nĩ nyina ciana icio nĩcio cituĩkaga cikosaga femicide nĩcio cokaga kũraga airĩtu na atumia tondũ akũraga athũire atumia kwoguo rĩ angĩkũra mwana wa kairĩtu nake akĩherithio ciana ici kana agĩte ithe ũgwati ũrĩa ũkagĩa ho mwana wa kinya mĩaka 15 16 akorwo ndonire ithe maica-inĩ make onaga ahota kuona Gabriel akona tarĩ baba wao na nĩ hairi ciana ici cia airĩtu ciratuĩkĩra abused andũ makoiga nĩ mũirĩtu mwaganu no mũirĩtu ũyũ anyonaga akona hana baba wao ni ndakorwo ndĩ kĩmaramari kĩa mũndũrũme rĩ ngahũthĩra mwana ũrĩkũ kwoguo athuri rekei tũkorwo twĩho nĩgetha mwana wakwa wa kairĩtu ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ agacaria baba wao kũndũ kũngĩ arĩonaga baba wao na athuri maundu mangĩ matarĩ bata social talks agamuma kũrĩa nyamanga joint-inĩ anga reke gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta ciana ciao tondũ rũcio rwaku ũrĩa tũronio mbica ĩrĩa ciana ici ũgũcinyita inyinyi na wakũra nĩcio cigeka atĩa cigakũnyita moko thengio mũno Gabriel Maina Esther Mwaura nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio ngwĩhoka nĩ wathoma kaũndũ igũrũ rĩgiĩ skillful parenting na harĩa ũrateaga ikinya rĩu cokia rũĩ mũkaro nginya kĩhingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranĩrie